Muciĩ-inĩ kwa muthuri ti Murenje Barasa gubatie gukorwo na ngemi na ndohio thutha wa ene kuo gutanahirwo na kana ga kahii. Indi ikari monganite kuo gucakaya gikuũ gia ithe wa mwana uria urakuire mutino-ini wa barabara akirikana araumaga kirabu kiri hakuhi na kwao gukũngũĩra kiheo kia mwana wake wa mũgwanja. Aria mareyoneire mutino ucio kihanika marauga nicani ĩrĩa iraumaga Nairobi yerekeire Bungoma irageragia kũrĩra mutwarithia wa nduthi uria urakuĩte andu eri akigeria kuhituka kirori kia mirigo. Baba mtoto hajaona mtoto, hajamguza na hata mlisha. Ni huruma sana mtoto kuwa orphan kiwango hicho. Athii atano aria marari nicani-ini hamwe na angi atatu aria marari nduthi-ini marakuire hau. Angi ana makihanyukio thibitari-ini wa Webuye mari na nguraro ciraigite mioyo yao hatika-ini. Tunaomba serikali ikapate kushughulika ili maaskari wanapofanya kazi barabarani wafanye kazi iliyo ya halali bali wasifanye kazi ya haramu. Na kuo mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a andu eri nao nimakuite mutino-ini wa barabara ya Murang'a guthii Keno. Agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a oigite ndereba wa ngari nini akugeragia kuhituka matatu na thibidi ya iguru riria ateire mwerekera. Kuma na ngari kuma na Murang'a ya Shato na person kumaga na Nairobi. Riu I think ndereba wa person ni akwenda ku overtake. No rungu cienda kurorete na haria mbere uria hahana. Ni mahali ambayo ni kwa mwinuko. Hakuweza kuona mbele kwa sababu gari ni ndogo, ile ingine nayo inakuja ikawa sasa imekuwa ni head on collision. Andu aria magukuitwo ni matatu iyo marigiteirwo thibitari-ini cia Maragwa na Murang'a amwe yao magitigwo na nguraro njuru. Gikaro giki ni gikaro gikoretwo kina kirigane tondu mweri uyu na mweri ucio muthiru ni kuonekanite accident itanyihiire 8. Atwarithia a ngari marahinyĩrĩrio gukorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya kugirĩrĩria mitino teno kuhanika. Aingĩ rĩu makiona ta mitino ĩno irongerereka gwakia thutha wa nyambo cia borithi iria ciraigagwo barabara-inĩ kweherio, mũingĩ ukiuga nĩ irateithagĩrĩria kunyihanyihia mitino. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.